Kiumia kĩhĩtũku nyũmba ya ngorofa 5 mwena wa Kiambu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yamomokire na gũcũngĩrĩria aruti wĩra 10 mathikwo marĩ muoyo kũrĩa 3 makuire na thikũ nini thutha ũcio ĩngĩ ya ngorofa 6 mwena wa Kino kaunti-inĩ o yo ĩkĩambĩrĩria kũinama na mwena ũmwe, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Nĩ ũndũ wa riboti ici, rĩu honge itiganĩte iria iramataga na kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya waki nĩ itabanĩtie mũcemanio na gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro nĩguo kwarĩrĩria njĩra cia kũhũrana na ũgwati ũyũ. Maabitha aya maugĩte rĩu nĩ makwambĩrĩria gũtabania birigiceni matũũra-inĩ matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ ĩhĩtũkĩtio na ndĩrĩ na ũgwati kũrĩ mũingĩ. Twĩ hamwe ithuothe na nĩ tũkũhota gũthiũrũrũka mĩako-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nigetha turore miako uria yakitwo, turore miako ĩrĩa hihi ĩronania ĩngĩkorwo ĩtarĩ na hinya, tutigeterere atĩ nginya rĩrĩa miako ĩrĩgwa, na tukorwo tukimenya twĩcirie tũngĩka atĩa, kana hihi he ũndũ nĩo experts matwĩre he ũndũ hihi mwako ũcio ũngĩkwo nigetha ndũkagwe, nĩo megũtwĩra na wĩra ũcio nĩ tũkambĩrĩria Thursday. We shall ensure that the engineers who submit drawings for approval carry on through and supervise the construction. And the law is very clear that if you submit drawings for approval and the developer disengages with you and starts constructing, you as an engineer, you are supposed to inform the county government and also the National Construction Authority that you are no longer involved in that project. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, aikari a kaunti ya Kiambu arĩa marĩ na mĩako ĩrathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ na matirĩ na rũtha mahetwo nginyagia wakana kiumia gĩkĩ nĩguo makorwo mathi wabici-inĩ cia kũrũgamĩrĩra mĩako nĩguo maheo marũa mbere ya matacũkĩirio makinya ma watho. Atĩ mũndũ ũtahetwo approval na nĩ araka ambe oke na ihenya mũno timu ĩno ĩtanambĩrĩria gũthiĩ nigetha a request approval, nigetha tũthiĩ tũrore mwako wake, wona mwako wake wonekana nĩ mwega na wĩna hinya, ithuĩ nĩ tũkũmũhe approval ĩyo ona ngorwo nĩ ambĩrĩrie gwaka atarĩ na approval. No rĩu aya megũthiĩ nigetha marore mĩako ĩrĩa ĩ-approvetwo kana ĩrĩa ĩtarĩ approved, ũrĩa kana ĩna hinya kana hihi no ĩkorwo ĩkĩrisk maica ma andũ arĩa marenda maraikara. Nyoro oho orĩtie andũ arĩa makomboraga nyũmba matigĩrĩre atĩ hĩndĩ ciothe marathamĩra handũ heru nĩ moria mwene nyũmba amonie marũa marĩa maheagwo ma kuonania mĩhang'o ya waki nĩ ĩrĩkĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, amu ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhũrana na nyũmba iria itakinyanĩirie ikĩro. We wĩ mũkombori wa nyũmba ya gũkombora, ũtanakombora wĩtie mwene nyũmba certificate ĩtagwo certificate of occupation certificate. Iwe heanagwo nĩ kuga nyũmba ĩyo nĩ ĩrarĩkire na nĩ yakĩtwo kũringana na ũrĩa monanirie ũrĩa megwaka. Koguo ndũkaingĩre o nyũmba ucokage gũkũiguaga maũndũ tondũ nyũmba icio ciarĩkorwo iraingĩrĩtwo nĩ andũ icio iragũire, ngwĩciria ũrĩa tũrario mũthĩ tiguo tũngĩraria. Ene mĩako nao nĩ marutĩirwo mũkana makĩũrio matige gũcenjia mũbango wa waki ũrĩa ũhĩtũkĩtio kwa mũhiano wongereri wa ngorofa na ũhũthĩri wa indo cia waki itakinyanĩirie ikĩro, kuona ũrĩa kũnyitĩkana egũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.